tũgũikara na thayũ na thayũ mũno makĩria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna indo iria nyingĩ mũno na ndirangĩconoka ngiuga ũguo. Na rĩrĩa bũrũri wathũka mũno mũno nĩ indo cia maithe maitũ, thithino yaku ĩgũkorwo ĩgĩthũka. Na nĩkĩo ndĩramwĩra tũturie maru, tũhoe Ngai na ndagatũtiganĩria. Thĩinĩ wa studio citũ twĩna wa Bwana Wambũgũ Gĩthaiga, nĩ mwandĩki mũkaru Mau Mau Governing Council of Kenya, arathiĩ na mbere na gũtwĩra kana andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi rĩ nĩ makenereire gũkinyĩria o rĩu, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nake. Bwana Wambũgũ, tũkĩthiĩ mburĩki tũkwarĩrĩirie maũndũ marĩa thirikari ĩramwĩkĩra. No nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbeca cia akũrũ, na nĩ ũgũkoretwo wanjĩra yarĩ maũndũ mamwe marĩa mwakoretwo mũkĩendekithia makorwo magĩkwo. Akũrũ mbeca icio nĩ ikoragwo nĩ ikinyĩire andũ othe? Mbeca icio nĩgetha ithuĩ ta council nĩkĩo tũrendaga, nĩkĩo tũrathondeka in every county gũkorwo na governing council. Tũrenda wĩra ũmwe wa atongoria acio marathurwo rĩ, kana acio marethurwo na acio me thĩinĩ wa ikundi icio rĩ, assignment ĩmwe nĩ atĩ itũra rĩngĩkaiguo kwĩ mũndũ mũkũrũ ũtarĩ wanyita ndururu yake, ti responsibility ya thirikari. Ĩĩ, nĩ tũtige kũigagĩrĩra mũgongo thirikari, tondũ ona ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari. Tondũ angĩkorwo mbeca ciaku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ũkĩnengerwo mbeca cia ũkũrũ rĩ, ũraga kũnengerwo mbia cia ũkũrũ, mahĩtia mokĩire ha? Na tondũ maũndũ macio thĩinĩ wa council, thĩinĩ wa Mau Mau Governing Council, kana ona nyamũ icio mũraigua tũgĩthondeka ciretwo Mau Mau Governing Council Welfare Association. Welfare Association nĩ mandatory wĩra wao, nĩ kĩoneki kĩrĩa mũthamaki Jomo Kenyatta arĩ nakĩo. Mau Mau yarĩkia gwĩka atĩa? Haro yarĩkia gũthira, tondũ nĩwe wokire na kĩoneki gĩa kuga nĩ kwagĩrĩire gũthondekwo welfare ya andũ arĩkũ aya Mau Mau, nĩgetha onakorwo nĩ families ciao na njiarwa ciao rĩ, na we nĩ wakuĩrĩire, nĩ kwagĩrĩire andũ a ndigwa rĩ, maũndũ macio ma ndigwa icio rĩ cingĩekirwo atĩa? Rĩu welfare ĩyo rĩ yarĩ ya kũrora kinya ũhoro wa gĩthomo, yarĩ ya kũrora kinya ũhoro wa mũikarĩre, yarĩ ya kũrora kinya ũhoro wa mathĩna marĩkũ marĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre, ta makĩria gĩthomo kĩarĩ mandatory. Gĩthomo, tiga macio mangĩ kando, gĩthomo kĩarĩ mandatory, tondũ kĩarĩ gĩa kweheria ũrimũ, tondũ gwatuĩkaga ithuĩ mũndũ mũirũ nĩ mũke Mũkĩgu. Nĩ mũkĩgu. Na rĩu nĩgetha twĩhĩge ta mũthũngũ, na nĩkĩo niĩ ndĩtĩagĩra baba, tondũ akuaga nĩgetha niĩ Wambũgũ wa Gĩthaiga gatai gaka koyo keyohagwo nĩ mũthũngũ, mũndũ mũirũ ndangĩekire atĩa? Ndangĩoha. No baba nĩ akuaga nĩ ũndũ wakwa, ngeyoha wega, ona ĩno yakwa nĩ njega gũkĩra ya mũthũngũ, ngeyoha njega gũkĩra ya mũthũngũ. Tũgakama ng'ombe njega gũkĩra ya mũthũngũ. Ta rĩu Uhuru tũreheire reri njega gũkĩra ya mũthũngũ. Atĩ rathiĩ inyuĩ gũkĩra ĩrĩa yekagĩrwo kinya ngũ. Yarehetwo nĩ mũthũngũ. Yarehetwo nĩ mũthũngũ. Kĩu ũguo areka, kana mũthamaki witũ ũguo areka rĩ, areka kĩoneki kĩa maithe maitũ. Na rĩu maũndũ mamwe aratwĩkĩra rĩ, kana areka rĩ, rĩu macio nĩ ma bũrũri marĩa areka, atĩ reri ĩrĩa mũthamaki atũthondekeire kana reri ĩrĩa tũreheirwo nĩ njega gũkĩra ĩrĩa ya mũthũ Ya mũthũngũ. Ya mũthũngũ. Mwĩhumbĩre ũyũ ndĩrehumbĩra wega, ona gathuti gaka nĩ kega gũkĩra ka mũthũngũ. Tondũ na factory ĩrĩa twĩnayo haha rĩ, ĩgũthondeka arĩmi aitũ magũkũria mbamba njega na ya ngirĩndi Gũkĩra ya gũkĩra mũthũngũ. Nĩ nginyagia hau nĩ mũkeneire maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩkĩrwo? Maingĩ nĩ twekeneire, mamwe marĩa mũthamaki atwĩkĩire nĩ tũrakena mũno. Ta rĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa bill, tũrakena nĩ tondũ ũhoro wa bill ũyũ thaa ici nĩ tũramũhoya nyamũ ĩyo ĩtuĩke implemented, nĩ tondũ mĩbango ya governing council ndĩngĩthiĩ na mbere bill ĩyo ĩtekĩte atĩa, council ĩyo ĩtathondeketwo, na tondũ nĩ yakĩhĩtũkire na ministry nĩ yarutire wĩra mwega mũno kũmake sure atĩ kinya na processes nĩ ciagĩthiĩ na mbere, ona gũthiĩ gũtũtetera. Ministry ya culture nĩ yarutire wĩra mwega ona nginya gũtũtetera thĩinĩ wa thirikari nene ũhoro wa budget, nĩgetha kũgĩe na budget ya gũthondeka Heroes Council, tondũ ona ithuĩ kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo thĩinĩ wa bill ĩyo, twarĩ na kĩoneki atĩ ona thutha wa Heroes Council gũthondekwo, Heroes Fund nayo ĩthondekwo, no ndĩngĩthondekwo kĩrĩa gĩtekĩte atĩa. Koguo tukĩenda implementation ya bill ĩyo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe mũthamaki atwĩkĩire. Ona sign ĩyo gwĩkĩra kĩara oro ũguo nĩ kĩndũ kĩmwe tũracokia Ngatho. Ngatho. Na nĩ kĩmwe gĩa kĩoneki. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa bwana Gĩthaiga andũ makorwo makĩnegenera mũno rĩ, nĩ ũrĩa andũ mbeca mũno mũno. Reke twambĩrĩrie twarĩrĩrie mbeca, Ndũkarĩha tondũ nĩ mbeca. ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa cioneki iria mwĩnacio na maũndũ marĩa mũrenda Ha kũhingia. mbeca, reke ngũhutirie hanini. Mbeca icio cikoragwo cigeragĩra channel ĩrĩkũ, kana ciagĩrĩire kũnengerwo ũ, na nũ ũcagũraga nĩa? He maũndũ merĩ wani kwenda andũ kinya mũthikĩrĩria amenye. He hĩndĩ kwagĩire breakdown, tondũ na cira ũrĩa watwarirwo nĩ agĩtũ rũraya, gũtirĩ handũ thirikari yokĩire. Yokĩire. Koguo na rĩrĩa mathire rũraya rĩ, mathire rũraya magĩthitanga as individuals. Mathitanga as individuals rĩ, maũndũ marĩa maiguanĩire rĩ, maiguanĩire kĩama individual Mau Mau wa Veteran Association, makiuga ũhoro wa members ao, members ya Mau Mau wa Veteran Association. Ĩ nao members ya ciama icio ingĩ? Ĩ. Marũĩrĩire me andũ kĩũmbe. Na gĩkundi kĩao. Ĩ, na gĩkundi kĩao, na marũĩrĩre na maiguanĩre na macira ũrĩa macirire rĩ, na cira harĩa wathire na mbere rĩ, makorirwo marĩ handũ marĩ kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩndũ kĩmwe. Me kĩndũ no rĩu marĩ kĩndũ kĩu kĩmwe, Mau Mau wa Veteran Association. Thirikari gũtirĩ handũ ha ona hanini Mokaga. Mokĩire ona cira-inĩ ũcio, ona gũgĩthio, ona thitango-inĩ, ona kũndũ kũngĩ gũtirĩ kũndũ, ona ta rĩu attorney general kana na Ministry of Culture and Heritage yarĩ kuo. Koguo nĩ kuga atĩa, rĩrĩa acio magĩthitangire rĩ, ĩ nao arĩa angĩ? Ĩ no ũririkane mũkami wa Kĩmathi ndarĩ ho? Ĩ no ũririkane kinya mũtumia wa ũyũ general, ũyũ mũtumia wa general ũyũ wa Nyĩrĩ, ũyũ andũ macokire gwĩta Ayanu, mũtumia wa Mĩrũgĩ wa mũtumia wa Mĩrũgĩ ndarĩ ho? A general Waihua wa Kĩnini matiarĩ ho. Angĩkorwo matiarĩ ho rĩ, na nĩ magĩka atĩrĩ, arĩa marĩhirwo nĩa? Nĩa? Arĩa marĩhirwo nĩa? Rĩu ona ithuĩ, nĩgetha the governing council ĩkorwo ĩho rĩ, maũndũ macio, mathĩna macio mothe nĩ makorirwo mekĩ. Ningĩ rĩu nĩgetha rĩu angĩkorwo ũrathitanga wĩ wiki, nake ũrĩa agathitanga e wiki, nake ũrĩa ũngĩ agathitanga arĩ o wiki, rĩrĩa gũgagĩkorwo, tondũ Mau Mau ndĩakĩrĩ mũndũ mũndũ, yarĩ ngurubu rĩ, Mau Mau was a movement. Angĩkorwo yakĩrĩ movement rĩ, gwagĩtuĩka nĩ gakurubu gaku na gatini gaku atĩa? Hatingĩũka ũguo. Thĩna ũrĩa ũngĩ twacokire gũkorwo naguo, still tũrageria kũ address, na thirikari nĩ iratũteithia, nĩ ngwenda mũthikĩrĩria amenye tũrageria kũ address. Angĩkorwo rĩu maũndũ macio nĩ makĩhapenire hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ, thabarĩ ĩno governing council no ĩna mandate ya kũhota kwĩra rĩu thirikari. Ndũrĩ ũranjokeria kĩũria gĩakwa. Ndĩragũcokeria, ngauga rĩu thabarĩ ĩno rĩ, thirikari ndĩrakorwo thĩinĩ wa cira ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu thĩna wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho, tondũ so far cira no ũragĩthiĩ na mbere, nĩ atĩ nĩ ithuĩ ta council nĩ involve thirikari nĩgetha cira ũyũ ĩtindĩkane na naguo, no tũtingĩmĩ involve tũtamĩhete ningĩ mandate, tondũ ũgũthiĩ aingĩre tu, tondũ nĩ thirikari. Nĩkĩo rĩu ta council twauga nĩ twenda inyuothe mũcokanĩrĩre, mũke hamwe, inyuĩ mwĩ kũu kando, nĩgetha ona hau tũkinyĩte, tondũ nĩ Ebeneza hau hau hatigarĩire, tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩgetha ona tũkĩnengera thirikari, tondũ no tũrakĩũria mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo arĩ patron, atuĩka patron, nĩgetha kũrĩa gũtigĩrĩirwo rĩ, kana kũrĩa kũhunyĩrĩirwo rĩ, e patron ndeto-inĩ, twĩke atĩa tũmũhusishe akorwo arĩ part ya pro Kũrĩ handũ mũkoragwo mũkĩhusĩka thĩinĩ wa mbeca ici ineagwo cia kũrũ? Mbeca Cineagwo ũ, na nũ ũcagũraga akũrũ acio? Mbeca cia kũrũ rĩu thaa ici ta governing council nĩ twandĩkĩire ministry ya gũkorwo nĩ twenda ithuĩ harĩa twahusika. Twĩrwo twambe tuoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na thikĩrĩria. Hello. Akeci, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, kĩrobi. Ndĩ mwena ũyũ wa maĩ mahiũ, ngamũcokeria ngatho mwĩna mũthuri ti wa mbũgũ, tondũ ũhoro nĩ mwatũhe mwega biũ. Nĩguo. Ndamũrutĩra ngũ biũ, nokorwo ndirĩ nayo wa ngeci witũ. Hey. Atĩrĩrĩ, Mr. wa mbũgũ, ndĩna ũhoro ndaigua watũhe mwega biũ, na no nyende rĩu, tondũ nĩ tũrona andũ nĩ marathiĩ mateanĩirie ũndũire ũyũ witũ, tũkona ciana nĩ irarerwo na cikaga gũbundithio rũthiomi, ũkona ciana cia gĩkũyũ cirakũra ciũĩ gĩthweri rĩ, na nĩ watũtarĩria, watwĩra tene tweragwo no nginya tũthiĩ cukuru nĩgetha tũingate ũrimũ rĩ. Gũthiĩ cukuru nĩ kuga ciana citũ itikamenya gĩkũyũ? Tondũ niĩ ndĩ mũira, nĩ njareketie kũgeithia ciana igĩrĩ. cia Gĩkũyũ ngacigeithia na Gĩkũyũ kana ngamoria kaũndũ na Gĩkũyũ makaremwo nĩ gũcokia. Ngakorwo ndĩna kĩrĩro kĩnene mũno tondũ angĩkorwo ciana citũ cigũthiĩ cirigĩtwo nĩ Gĩkũyũ ũguo no ngamaka. Arabu rĩu Mr. Wambũgũ rĩ, nĩ tũrona he maũndũ maragwetwo megiĩ mabatiĩ gũkorwo me thĩinĩ wa ũndũire-inĩ witũ, tũkorwo tũkĩmenya atĩ handũ hana nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ ta rĩu mũthenya ta ũyũ wa Mashujaa, handũ hakĩtwo hakaigwo keheri-inĩ nĩgetha tũgakorwo tũgĩthiĩ gũtwara itĩo citũ mũno mũno ta rĩu kũrĩa kwarũagĩrwo mũtitũ-inĩ rĩ. No twende gũkorwo na mũbango mwega wa gũthondekwo handũ harĩa njamba citũ ciakoragwo cikĩthĩnĩrio mũno kana harĩa marũagĩra na mũthũngũ, no hĩndĩ ciothe tũtigatwaragwo o Nairobi o Nairobi, hakagĩa na kĩririkano harĩa ũndũ ũcio wahanĩkĩire nĩgetha tũgakorwo tũkĩoya ũritũ wa ũndũ ũrĩa wageragĩrwo kahinda-inĩ kau. Nĩguo. Thank you very much. Thank you, Tindia thayũ. Ketwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. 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 Eunice. Yes. Hello. Hello, Wangeci witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Eunice, kũhana atĩa? Nĩ kwega ũhoro wa holiday. Holiday nĩ njega, ithuĩ tũtikĩrĩ o wĩra ta mashujaa. Inyuĩ mwĩ mashujaa maitũ. Mwĩna ndũng'ũ. Nĩguo twĩna bwana wa Mbũgũ haha, ũrenda kũmwĩra atĩa? Nyambe ngeithie bwana wa Mbũgũ. Nĩndageithĩka mũno, Ngai akũrathime. Nĩndaigua ũkĩaria maũndũ mega mũno ũhoro wa kũrĩa twarutirwo wĩyathi-inĩ, kũrĩa twarutirwo nĩ Mau Mau nginya tũkĩrehwo wĩyathi-inĩ. Amen. Na ndĩrona ũgĩkenerera na ũgĩtĩĩra wĩyathi witũ. Makĩria. Nĩ tondũ ti itherũ nĩ tũrĩ na wĩyathi thaa ici. No ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ta wa Mbũgũ nĩ ha mangĩiga kana mangĩthondeka ũhoro ũyũ wa youth itũ na ciana njiaro citũ ici ciroka maciheage kĩrĩra, magacibundithia mĩtugo ĩrĩa yarĩ ya tene tondũ nĩ tũroneka biũ nĩ tũtete ikinya. Nĩguo. Na youth itũ ĩkorĩra njohi-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkorĩra wanangĩki-inĩ. Na ta Mũgĩkũyũ wa tene nĩ arĩ mũndũ wĩna mũtugo mũno na gĩtĩo. Ta thaa ici Wangeci ingĩingĩra mbathi-inĩ ngore mũtumia njikara mũndũ mwĩthĩ aikaraga thĩ na mũndũ mũkũrũ akarũgama. Ngona hau nĩ kwaga nithamu, nĩ twagire nithamu biũ ta Ũgĩkũyũ. Nĩguo. Ningĩ ũkona ciana nĩ irathiĩ na mbere cikĩagagĩra arĩa akũrũ gĩtĩo. Mangĩhota atĩa kũiga handũ tarĩ cukuru maheage andũ kĩrĩra, mũndũ akinya nĩ agimara nĩ akinyia mĩaka ta 12 13 ũguo hĩndĩ ya adolescence, magakĩmũhe kĩrĩra tũtigage gũgĩte netiwaki. Nĩguo ũguo. Tũkerore kana nĩ tũkũhonia njiaro ici citũ ciroka ona ithuĩ tũkĩhonere ho Wangeci witũ. Nĩguo. Nĩ thengiũ mũno. Thengiũ mũno Tindia thayũ Eunice. Thengiũ. Reke tũthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩoya icio ingĩ. Eunice auga kaũndũ kega mũno. Eunice auga kaũndũ kega mũno. Mũno mũno mũno. Na makĩria ona ũcio wa maĩ mahiũ. Nĩ auga kaũndũ kamwe kega mũno. Na he kaũndũ kamwe ona kwanja akorwo akinyita mwerekeo ona ndakorwo ndikũgwetete. Governing Council nĩ kuona ũndũire witũ. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Governing Council rĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrire katiba ĩno nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe tu. Rĩrĩa ndatwarire atongoria arĩa ndarĩ nao kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos Wako, condition itũ ya mbere nĩgetha twĩtĩkanie na katiba yake yarĩ ũhoro wa cultural values, national cultural values. Na rĩrĩa etĩkĩrire rĩ, ithuĩ tũtietĩkĩrire maya mangĩ mothe, ithuĩ tũtiarĩ na thĩna namo tondũ background ya mathĩna marĩa ndonete ta rũrĩrĩ, maũndũ marĩa mokĩte na marĩa matũkorire tũgĩthondeka katiba kau, maũndũ ma values nĩ tuonete ona bũrũri ndwarĩ na values, ndwarĩ na kĩndũ ĩra value ona ũtũro wa mũndũ, tondũ na he hĩndĩ tondũ ndakoretwo ndĩna ndanyitana na andũ metagwo human rights, nĩ ndacokire kuona ũhoro wa human right, mararia ũhoro wa human right tũtarĩ tũra value mũndũ, atĩ nĩ right yakwa ĩ na right ya ũmũndũ. Na rĩrĩa twauga ũhoro wa mũndũ rĩ, ngũhe kaũndũ kanini, ndikwenda kũhutia hau tondũ tiko kena bata no nĩngwenda kũhutia hanini nĩgetha twarie ũhoro wa ũmũndũ rĩ, ĩ nĩ ũrahũra mbica we ũkiuma gwaku nyũmba na ihiga na ihiga na ũkaumĩra bara na ihiga na ihiga rĩu rĩrathiĩ kũgũtha mwarĩ wa nyũkwa kana niĩ wa Mbũgũ ndutaga borithi, ũrathiĩ kũgũtha ihiga rĩu rĩroywo ũguo rĩthiĩ rĩkagũthe mũndũ ũtahĩtĩtie, we wĩna gakari gaku ũrakombire rĩroya rĩkagũthe ngari. Twaria ũhoro wa human values. Na rĩrĩa andũ aria ũhoro wa values rĩ, ona andũ aria ũhoro wa morals rĩ, morals icokagia na ũhoro-inĩ ũrĩkũ ũcio. Rĩu ithuĩ ta governing council rĩ, na nĩkĩo twendaga mũthamaki athondeke council ĩyo ya Heroes Council, nĩ tondũ thĩinĩ wa Heroes Council ĩgĩe na programs cia ũhoro wa ũndũire ũrĩkũ. To nĩ ngwenda kũririkania mũndũ ũcio wagweta ũhoro wa gĩthomo, na nĩ ndenda ndĩmwĩre nake ona tũgĩcokagĩria thirikari ngatho, aririkane kinya mũthuri wĩtagwo Matiang'i. Matiang'i atũcoketie harĩa hagakara wa Wanjaũ. Akorwo nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mabuku metagwo TKK, ũhoro wa ũndũire witũ. Kana ona kinya ona to mabuku oro macio, ona mabuku marĩa maheanaga ũhoro wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ũhoro wa mĩhĩrĩga itũ, ũhoro wa ũndũire witũ, ũhoro wa mĩikarĩre itũ. Nĩ tũgũcoka hau gũthomithia ciana. Hau nĩho twerekeire. Na nĩho Matiang'i andũ aingĩ matarĩ maramenya, arauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona andũ makiuga nĩ ũkabira, akauga tũgĩgakinya hau rĩ, nĩ hagĩrĩire ũhoro ũcio wĩke atĩa? Mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya rũrĩmĩ rwao, nĩ agĩrĩire kũmenya ũhoro. Ona rĩu nĩ ũkuona ta rĩu kũu Taita tũrathiaga, nĩ andũ nĩ magĩrĩire kũmenya andũ arĩa marĩ a Taita kũu, arĩa manyitanagĩra na aya angĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩa. Na nĩgetha andũ macinĩrwo manyũmba, tondũ andũ meciragia no Mount Kenya gwacinagwo manyũmba rĩ, nao acio angĩ macinĩirwo manyũmba nao rĩ, atĩa wao. Nao nĩgetha kũnyitanĩra kinya mathĩna maya twĩnamo ta gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ hau. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa values rĩ, icio nĩ ciagĩrĩire gwĩka atĩa? Naguo ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo, naguo ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo, nĩwaigua ũyũ akiuga ũhoro wa maũndũ maya ma mĩthomithanĩrie, o matũra o matũra o matũra. Ithuĩ ta governing council tũrarĩ na program ya matũra ya tũkũnina ũhoro wa njohi ici cia ibango atĩa. Nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wambugu Gĩthaiga, nĩwe mwandĩki mũkaru Mau Mau Governing Council of Kenya. Tũrathiĩ na mbere na kuga ciugo cia mũico, nĩ amu mathaa maitũ nĩ mathire biũ. Bwana Wambugu, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkirĩrĩria tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, no andũ amwe anyu arĩa me mwena ũcio. Kwanja nĩho ngwendaga kũigua gĩkeno gĩakwa kuma ndĩmone kwanja magĩthiĩ kĩbua mbere, mathiĩte mbere makanyangĩte, tondũ wĩyathi nĩ twawonire. Na arĩa marauga ũhoro wa Kanani rĩ, Kanani nĩ twakinyire. Nĩguo. Rĩu nĩ kwĩbanga. Na mũtũbangi rĩ, mũtũbangi thaa ici rĩ, nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũtirĩ ũngĩ. Na rĩu kwanja kĩama kĩa magegania andũ magĩrĩire kwĩra Ngai thengiũ, kana Mũrungu ona ũcio wa Kĩrĩnyaga thengiũ, ona arĩa marahoya magĩrĩire kwĩra Ngai thengiũ atĩ ona Uhuru Muigai wa Kenyatta he kiugo kĩmwe kĩnene mũno, ona nĩkĩo gĩatwaranĩirie Mau Mau, ihoya. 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 Nawe harĩa hothe ũrĩ rĩ, ihoya rĩrĩa twĩ narĩo rĩ, ta ithuĩ Mau Mau Governing Council tũrauga atĩrĩrĩ, Mau Mau matoririe nĩ ũrũmwe wa wao. Wao. Matoririe nĩ kũnyitanĩra. Kũnyitanĩra. Nĩ kũnyitanĩra. Kaihũa na Gaicũkũrũ. Na rĩu ndĩrera atĩrĩrĩ, mũkenya wothe handũ arũma, Kaihũa na Gaicũkũrũ birthday. Tondũ ndiĩ ũrora happy birthday. Tau tũgakorwo tũkĩra birthday mweri 26, ona ithuĩ tũgakorwo tũkiuga happy birthday, tondũ ĩgakorwo ĩ mũthenya mwega wa kĩoneki twagĩrĩire gũcerehekea, tondũ ũcio nĩguo ũgakorwo ũkĩrehera bũrũri ũyũ thayũ ũrĩa tũinaga. Kiugo kĩa mũico kamera namba ĩmwe. Kiugo kĩa mũico mũthikĩrĩria, ngwĩre kaũndũ kega. Ĩ hihi nĩ ũramenya atĩ ona rĩrĩa ũrauga gũkũ kana kũrĩa, kana rĩrĩa ũrauga nĩ democracy yaku, ĩ hihi nĩ ũramenya democracy ĩgatekerezwo, kana ũguo ũrauga democracy ĩgatekerezwo nĩ mũndũ, ndĩgatekerezwo nĩ kĩama? Nĩguo. Ĩ hihi nĩ ũramenya rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ikundi, kana rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ciama, wagĩrĩire kũmenya biũ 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 biũ. Na ngiuma haha ndinagĩta kĩrumi, no nguga atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo hihi we ndũrĩ na kĩoneki waniĩ, twambĩrĩrie nawe nani, ta gucia mwarĩ wa nyũkwa ũmwĩre ũkĩrĩa agathurane. Nĩguo. Kana ona ĩkorwo ndaramenya birthday nĩ ndũrĩ, ta mũgucio mũthaitho mũringĩrĩrie tũgathiĩ kĩ Gĩthurano. Gĩthurano. No mwĩre Mau Mau rĩ, matoririe nĩ ũrũmwe witũ, matoririe nĩ wendo na thayũ ũyũ rĩ, nĩguo marũagĩrĩra tũgakorwo twĩna thayũ. Matiarũagĩrĩra maũndũ manene, mendaga mũthũngũ atweherere nĩgetha tũkorwo twĩna thayũ, twĩke maũndũ marĩa twenda gwĩka. Na ta rĩu ona igoti nĩ rĩrekire maũndũ, rĩrauga haha harĩ na mahĩtia rĩ, nĩ mathondekwo. Andũ nĩ ona thirikari cia na nja nĩ itige kũingĩrĩra, Kinya magoti maitũ na rĩngĩkorwo kinya mũthamaki nĩ arauga nĩ agũcokera tondũ nĩ ũguo rĩ. Na koguo gwatuĩkire kũrũngwo icũrĩ rĩ, cikarũngwo na kanua. Ningĩ ciambĩrĩria kũrũngwo, ningĩ ambĩrĩria kũrũgarũga. Mũtigatinde mũkĩmbamba icio nĩ acio marauga atĩ gũtigakorwo gĩthurano. Gĩthurano gĩgakorwo kuo na Mau Mau mũkeyumĩria nacio icio nĩ mbũ irarĩigwo. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno Bwana Wambugu. Mũtikanae kwĩyumĩria. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ njũĩ nĩ tũkuona na ihinda rĩngĩ no ũgũka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩra na andũ meharĩrie mũthenya ũcio wa kumĩra nĩ ũndũ wa thigũkũ. Mũno mũno. Birthday ĩyo. Birthday ĩrĩ o kuo. Ndũkĩgeithania wainũka no mere Kameme TV nĩ tũmendete. Mũno mũno. Nĩ ngatho. Kwanja ona inyuĩ mũrĩ azalendo a biũ. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho. Ikara thĩ o hau tũrĩkĩrĩrie tiga kuma. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ kĩreka tũgũkorwo tũkĩrĩkia tuma na Bwana Wambugu Gĩthaiga nĩwe mwandĩki mũkaru Mau Mau Governing Council of Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũkiuma twambe tũtige nyĩmbo na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndũgathiĩ haraya. Ũrenda kũnjĩra atĩa Bwana Wambugu? Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga kũririkania mũthamaki tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Ndĩmũririkanie mũthamaki kĩrĩko gitũ. Ndũkĩmũririkanie. Ndakĩrĩ haha. Ikara thĩ o hau. Bwana Uhuru mũthamaki witũ wa bũrũri na wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũkaru rwendetwo nĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩko gitũ nĩ atĩrĩ, Mau Mau nĩ marauga atĩrĩ, ũcarie kanyai Governing Council kana ona arĩa angĩ makwenda gwĩta atĩrĩ, tũkorwo hamwe nawe tũgĩrũnga icũrĩ cia bũrũri ũyũ nĩgetha acio marauga acio mareciria ũhoro ũcio ũngĩ rĩ, mamenye ndore nĩ kũimbĩrĩrio ĩimbagĩrĩrio na we wa Mau Mau na thirikari ĩyo nyitĩrĩire rĩ, ĩno tũrenda thayũ na tũtingĩrekereria iti kerĩ. Nĩ ngatho. Na cira ũrĩa twĩnaguo mũthamaki nĩ tũkire thĩ twarĩrie ũhoro ũcio wa kwendana tondũ rĩu nĩ rĩathani tũgĩthaithana. Nĩguo. Na nĩ njũĩ rĩu haro tũrarũa ta nyũmba na tũkũrũa ithuothe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ twahotana haro rĩ, rĩu haro cia nyũmba cicoke cicokererwo o handũ na handũ. No rĩu mbica nene nĩ harĩa birthday-inĩ, tiguo? Nĩ birthday. Nĩ ngatho mũno. Ona makĩria hau nĩ hau ga birthday. Amenye ũhoro wa birthday.